Itora-inĩ rĩa Gĩtũndũ Tĩkarati na kaunti ya Nyĩrĩ gũkirĩte ũtana wa mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 81 ũrĩa nĩ nyina wa ciana 10 no augĩte kĩrĩa arĩmaga nĩ kĩiganĩte kũhũnia mũciĩ wake hamwe na ciana ingĩ iria ciumĩte mĩciĩ-inĩ ĩtehotete itũra-inĩ rĩrĩ. Kwa ihinda rĩa mĩaka 9 rĩu, Mary Wambui akoretwo akĩhe ciana 25 irio o mũthenya wothe wa cukuru ĩrĩ njĩra ya kũmahotithia gũthoma matakũrũmwo nĩ ng'aragu. Na ngĩrirĩria ngĩona ndĩna irio nyingĩ mũgũnda gwakwa tondũ ona rĩu no nĩmaga ona mũngĩthiĩ kuo. Na ngona atĩrĩrĩ ndingĩhe kana twana ona korwo nĩ 10 irio rĩ no ngo ndĩtũteithĩtie na tuigue wega na tuhũne. Mwanake wake aratwĩra atĩ gũkũ kũrĩ na arugi arĩa makoragwo maharĩirie irio cia rũcinĩ ĩkĩringa thinacara ya rũcinĩ na oho makaharĩria irio cia ranji cia ciana ici. Mai mathoigire no hote kũfeed ciana 25 every day throughout the year. Mũthenya wothe wa cukuru magoka makarĩa breakfast makarugĩrwo nĩ Lucy haha nĩo marugagĩra 6:30 meha makarĩa breakfast na nĩ maheirwo rũtha nĩ cukuru magathi cukuru magacoka thaa cia kinya cia lunch time magoka makarĩa no metĩkĩrio kuma cukuru magoka makarĩa lunch magacoka cukuru. Tondũ mwana angĩkorwo nĩ aracoka thutha gĩthomo-inĩ twamũheana nĩ tuonaga maciaro tondũ mwana ũcio nĩ oka rũcinĩ akenete tondũ nĩ agũthiĩ kũgĩra breakfast na nĩ arĩthiĩ lunch. Thutha wa kũranwo kwa ihinda, cukuru ciahingwo nĩ ũndũ wa COVID-19, Mary nĩ ahũthĩrĩte arutani gũcokanĩrĩria arutwo aya hamwe nĩguo amatũngie o mũndũ mũhuko wa irio na indo ingĩ cia kũhũthĩrwo mĩciĩ-inĩ kuona mũtũrĩre nĩ ũritũhĩtio nĩ COVID-19. Mwana wakwa ũrĩa wambĩrĩirie kũrĩa gũkũ thaa ici nĩ arekaga form 4 rĩu nĩ ũndũ wa corona ndeneka na ndĩna mwana ũngĩ form 3 onake pia arĩaga gũkũ na ũyũ ũrĩ class 8 pia arĩaga gũkũ nginya nguo nĩ magũragĩrwo nginya iratũ na thogithi. Tũtingĩhũta nĩ tũrĩaga wega balance diet na nĩtũkenaga mũno nginya tũheagwo nginya uniform. Mami ndagaga ciana niĩ ndĩ ũmwe manderete ndokire kwa mami ndĩ class 3 na nginya mũthĩ nĩ tũtũrainie koguo nĩ ũndũ ũkoragwo wĩ thĩinĩ wake. Nĩ wega kũrora ũcio mũikaranĩtie nake tondũ ta hĩndĩ ĩno ya corona ĩrĩ na ruo mũno andũ nĩ magaga irio cia kũrĩa no we ũkarĩa na irio ingĩ ũgaita rĩrĩa kwĩ mũndũ ũngĩ wĩ hau na nĩ mũhutu na ndũngĩmwe. Mary arauga wateithia mũndũ ũmũthĩ nake nĩ akahota gũteithia ũngĩ rũciũ. Nĩ wega andũ aingĩ magerie kũhe twana ta tũtũ irio ona tũtũ kwani gĩcagi kana neighbor ũmahe irio na nĩgetha o nao nĩ magateithia mũndũ ũngĩ rũciũ. Ti kuga ũngĩkorwo wĩ mũthĩni ndũkũneneha na ũgateithia mũndũ ũngĩ. Ciana ici cithomagĩra cukuru-inĩ wa mũthingi wa Gĩtũndũ T. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.